nega kuruka muruka kiamba no hau ne besa nyitire tene bei mukoretie arake averoro ira waguthe kagio kaigua we mukenu ukikararia nao ri wakoya aturuga no kaigua wega ari maragia magikiraga ithweri kuu gatagati-ine tio ta kwaria makarikia matengerete ithweri maragia na ithura marageria hikia magikiraga ithweri na ithungu kuu gatagati Saturday ngirwa atiriri andu ndari na kumbera na kuria Juja maranga kijira thiko ici ri ni guthukite ati muno nginya na sakozi-ini ciao ati kumeharibika sana, acha nikwambie Simon. Even ina wa sakos ni kubaya sana. Moria kwa nini akijira atiriri merigite ati Saturday tayari igi kwenda sasa kucheki boy wao or their friend so nemetete ikaraga one of these estates kere goko magigethie na matiare ingi, there were just 4 of them magithie magigikara hanja 4 of them maikara hau jari handu ni ari ate kaburi nona iburi maburi ma mikawa mara makona na kiria Roge makora kora bypass no amona kiburi kiria ukangwaikara urungu na kina ringi kametha na kina kametha maikara ate hau na kenyina wa twanari akiuma wa mucio uyu agikiuma agioka akimageithia wanyita kawasalimia ati akatusalimia akimageithia agicoka riwa kiwatonya nyumba leo nigetha akambie kumahaririria kanya mugagukiria gakuruma wanyita ate mutumia ucio atonya nyumba ri okire na saina kivuyu wanyita akiga saina kivuyu hau agicoka agioka ndogwa niana agioka na kindu gitagwo ikombe agioka na icio ithatu ndogwa niana agicoka agioka na kindu gitagwo migate agaite ihakitwo kiria thiagi igakurumanirio icira ici tutu twiri tukomaneirio haya hindu ate muthuri ndari arauma ndaumite akiambiriire riu gwikira cai kana nake muthuri agikorwo ni ekatia ni auma ni gukokite riu muthuri nake okire anyitite gikombe giake gia cai na mugate wake atia anyitete atia anyitete cai wake na mugate wake na kinyatha na kindu gitagwo open shoes na satisi cia makanyakanya wacia mahwa waciona agikara thi uyu agikira cai mutumia akinengera mundu wa mbere agikira wa keri akirugia mundu wa keri agikira wa gatatu akinengera no na agikirira ucio ungi akirwo warugirie cai akimwira atiriri we hauta kura hapa ranyita Leure ataria uhoro okire wega ri tondu mokite na ngari igiri maria nari uyu werirwo ati wewe ati ndo hauta kunywa hauta kura hapa ri akiro uyu ungi atiriri munipatie kifungo ya ngari wanyita akinengerwo savi agiukira akihura ngari ki mwaki agika atia agikura agithiira ati matiri morani ndeto icio nikigethire nambe ndamera inywe thayo uria mugukorwo naguo thiini wa miturire yanyu reke ici ikare uguo gwaikarire uguo kwahanire ndingiaga kuria ndameria mugutura wega ni nguria mwena mucie moria ke ngoria riu ri nyina wa Junior ri niki morania na Thomas icio riu ni guta gucibira mucene riu niki morania there is no need tondu ati njukite gwaku ni na mburago kakanjira ni wendo kuria guku wendo raria guku we yes ni nguria ndimuria atiriri na tondu ndeto ithiragirwo itherũ-inĩ ri we urenda ndi muthuri gucokeria ngwire niki murekanite ni atiriri kakuhingo mungikomo twiko twitanite na nyina brotoi twiko twitaneirie ki we thiko ici ni kuru twiko twitanite na nyina brotoi thiko ici ni kuru muthuri
Tora niaki. Yake kono ni gote wala tayo ni ucio. Mutumia kata yule boyfriend yake. Mutumia akagona ati yule boyfriend yake. Ati wewe utakula huko. Ati matire moria nike giathie na mbere ona matire moria mwanake ucio mamoria tirire what really happened. Yes. Ati nike giathire na mbere gatagati gaku na that lady matire mamoria aca nake tonda ri aheana ri tondu erwo guo ri ona ndorithie kiuria ndambĩrĩirio na ku-explain. There was no explanation. Nĩ ta hesabi nipatie kufungua gari hesabi cia ngari hesabi cia ngari yes na ungiona mũndũ ũcio nĩ very mature. It must be a very mature man. So very mature. Katambe. Kwa hanira na wadi. Aleki wesu ni mato walifanyana na wife. Leu ule. Leu wote kero turathina tukiwani. Tondu leu. Agemura atweho amwire atia oke na uge piu. Ona dress yanike arutete mugate. No murumeri nake murume kuko murume ni amenyaga. Tondu rĩu aumire na cai wake kũrĩa thĩinĩ aumire na cai wake na kĩrĩa nyitĩte koguo nĩ ereirwo kũrĩa thĩinĩ nake akĩrwo ũkue waku na ndakorwo ũkue waku ume naguo ũcio ndararĩa gũkũ akorwo nĩ niĩ ndĩracabu gũkũ ũyũ ndakũrĩa koguo ũkue waku kana onawe wage kũrĩa athĩra kanitha nĩ mwaki Pasa ni arata muthuri waku. Eno one na ku ate andu ituro eno one. No giki uguo but arata muthuri wa the sako. Mathiete sako ya. Sako ya muthuri waku. Eni. Na mutumia ucio ni mwega. Ucio mutumia mwega. Ti bata utiro gitamburukia moko maku kundu matarenda guthii. Kana gwe pretend. Pretend. Ukimenya mundu urio no muthukiirie muthuri. We utakula hapa. We ukuli huku. Mange kinya hau no kuhikizane muno. Ule. Matire morania. Nikamuuliza na sasa kuliendaje? Akani Iyo story iliisha hivyo. Iyo iliisha hivyo. Tutire twatinda tukiuria. Mutire mwatira mukiuria. Inyuĩ mũrathimitwo nĩ Jehova akanina irathimo ciothe. Inyuĩ murengereirie ciothe. Ti bata gutinda ukiuririria. Iyo wacha icie hapo. Icie hapo. Ngemuria na kandeo mwene kuigatwo mwene guthi kwa kumoiro ndari akati. Ndari hajaileta hiyo story. Hapana. Tondu ku angikorwo tukiuga matikionanite ringi hivi. Makionanite. Hajaileta hiyo story. Yo haifali ni walifanya mbaya. Evangelia twacemania na rutiraria rugano ruu. Na twe sawa na twacemania na andu aria twari nao. Yes. Tuko sawa. Na mugwi hau na day hau. Ni naka kugurira. Na kurukia mukenu. Ukagone anyimire cai. Mukome yakira mwakania mwarikania ni muga. Mugatwira mwarikania. Akinyira muno ahota kumute. Ni bata. Akwira niki moranirie. Kira moranirie. Akorie message. Mandikane. Ate we ukore ne wote arateira mutumia waku na ndirakwira na atumia itu tigona ni kiria ni kwinyihia muno ri na guteanagiria maundu ri maikorwo mahana tacio ndungiri arata muthuri aca tondu kindu ta 80% mana mwandikira message akumuria nikiekaga na kamundu kau acio ita arata aku Agora haria turi nake arona message arakuonia ukwira atiriri sinikusho umeinsist unasemanga ni mafriends zako umeinsist ati unataka kujua ni nini kwa nini nilifanyia hivyo ati ni mafriends zako ni kuonyesha message za your friends kama ningekuwa nimefuata huyu hata tungekuwa na wewe ni kuonyesha kwanza asoke huyu akwira atiriri wewe unafikirianga unakuanga na marafiki kwaje uko kama tigana loro ucio au unaitaka marafiki zako au unaitaka marafiki ni rafiki yako
akambĩrĩria gũkwĩra botige kengwo ndĩrwa ici nĩũrenda kũmenya nĩkĩ gĩatũmire ndĩmwĩke matharau mbere yaku wachana hiyo maneno sina matharau wewe nilikuwa na protect wachana hiyo nilikuwa na protect wewe warakwĩra wakemberia ngindi igĩrĩ ithatũ kayũria oya atĩa wanjĩra atĩ acio ndĩciregende aratakwa ti aratakwa koguo nĩkĩ ũĩ ũĩ tenera ngenĩria cia